mweti andu othe mathiaga bara. Look at me, let's talk. Priesthood is a talking church. Nawe gasamidu ni guka na we muthigari. Kenya tureigana in population. Ukimenya tureigana tha ici milioni 50. Almost 50 million. Mureigana borithi ni. Mwe milioni cigana? Ni mukinyete milioni 5 borithi. Ona jeshi nyothe muturanirwo. Ona no mukinye 3 kweli. No aria me bururi mararangirwo ni nyine milioni 50. Uguo tutiranindia andu othe makwa borithi no ndo security. Uguo na kanitha-ini tutiranindia andu othe mariega nigetha tuthi na mbere. Koguo no tukona kanitha andu 3,000 no tuturio ni andu 20. Ndenda kuona jeshi yo muthi. Ngai yake miarahura. Iria kurikia priesthood the other level. Nginya Kenya yothe te milioni 40 50 makome thigari yothe te nginya kana ciarirwo kena mucinga nyumba te kasoja te no ndo wa security ya bururi turabatara thigari ni nayo training ira maheagwo ri maria nini ri ni njiganu gutoria bururi jeshi cia Kenya ndigwe Syria our armed forces ni akinyu milioni 1. I don't think so. Ndege iria rwaga bara cia Kenya ndigũcira nĩ nginyu 100. I don't think so. Na bũrũri wena andũ milioni but kikosi kidogo with heavy training